Makiria ma mbũri 70 iria kũrerĩkana nĩ cia ũici nĩ ihithũkĩtio nĩ maabithaa a ũgitĩri kuma Nyahururu itũũra-inĩ rĩa Kapsol hakuhĩ na mũtitũ wa Shamanek. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi Zabu kaunti-inĩ ya Nyahururu Joseph Matiku augĩte ũũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti iria makinyĩrio nĩ mũingĩ na manyitanĩire na maabithaa angĩ a borithi maracikora ihingĩirwo nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe mwena ũcio no aracoka gwĩthara. Tulitembelea kijiji inaitwa Kapsol kwa ile forest inaitwa Shamanek. Kwa hiyo kijiji tulipata mboma moja ya mtu anajulikana ambaye alitoroka wakati alisikia askari wako around, na kwa mboma yake we were able to recover more than 70 goats and sheep ambazo wenyewe walisi identify wakasema ni zao, na zile wako identify tulikuja nazo mpaka station, na leo members of the public wamekuja ku identify, some of them wame identify, we are still waiting for more. Amwe aria mbũri ciao ihithũkĩtio hamwe nao Michael Ndung'u na Mary Njambi nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao nĩ gũciona. Nĩ matarĩirie ũrĩa mbũri ciao ciairwo ona gũtuĩka matihotete gũciona ciothe. We are very alert and tunaendelea na operation ya kusaka hii watu wanatusumbua na kuiba mbuzi za wenyewe pande hii. Mbũri ciakwa nĩ ciairwo mweri ũrathirire mbũri 17, no nĩ harĩ mbũri 5 ciatigarire ikĩũrĩra ũguo. Kori kamwe kau nĩ ndakonire nja, icio ingĩ igĩthiĩ mabebe-inĩ. Ira ndĩraiguire nĩ kuoneka mbũri mwena ũyũ wa Nyahururu, ndoka kũrora ndakora nĩ ndona ciakwa 4 na ciarĩ mbũri 3. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma icio cionekane 4, na ngacokeria thigari ngatho iria cirarĩ wĩra-inĩ mũritũ ingĩgakinyia mbũri icio gũkũ. Rĩu mũingĩ ũrathingatwo gũikara maitho na kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri rĩrĩa mekũĩra kũrĩ na aici a mahiũ marahungura matũũra-inĩ mao. Wale wanaibiwa wakuja wapige report, na mimi naeleza watu wawe very vigilant, especially at night. Ile mtu anajua na kondoo zake ama mbuzi zake ama ng'ombe. Ngiriboti Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.